Ndakugeithia mwiroreri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi. Ni njitwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu ngakwamukira na moko meri. Wa mbere ni gugucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu uri uthite na mbere to support na ni mwihoko wakwa ni uthite na mbere subscribe share na comment. Maita maingi muno ngwiraga gu subscribe guti kindu urarihiro naki wa subscribe no uguo tu ni uhota gukorwo kiamukira tabarira citu iria cirathi na mbere uko cigukinyira na njira iria yerekereire na nigetha uthi na mbere ukorwo kiona maundu maria turathi na mbere tugika. Ningi ni gwenda gugucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa support iro rikitie gutuhe nginya hau gutukinyite kuma hinde twambirie channel eno ni ukoretwo twanite hamwe na ithwi na nitukwenda gugucokeria ngatho cia mwanya. Thutha wa mieri tarari mingi niguo turambiririe YouTube channel itagwo Ngugi wa Karanja MC na channel iyo ni kurite na njira nene muno na tukagia na support nene kuma kuri we. Tukicokia maitho maitu na thutha twambiririe na 600 subscribers kwari mweri wa gatatu na ruginya hau gutukinyite muthenya umuthi we are 40,000 subscribers. Ucio ni undu wa goro na wa mwanya muno na ni tukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa kurugama hamwe na ithwi gutu support gu subscribe kuroragira tabarira citu tuthite na mbere tuikurehera na tukahota gukorwo tugika maundu ngurani Ngai akurathime na gwike wega. Number 2 kuma hinde twambirie channel eno ni tutete gukorwo tukiingira matura-ini ngurani na tukahota gwika stories cia mwanya muno na cia goro na ihotete gukorwo cigicenjia miture ya andu. Tukiambiririe na story imwe twambiririe nayo ni ya Cucu wa Gikandu. Cucu wa Gikandu ane tuhote gukorwo tukimwika show na akiumira na andu ingi muno makimumenya na bakimwenda na muturire aikaraga muturire wina ruo ruingi muno na riu nginya hau tukinyite Cucu wa Gikandu ni ahote gukorwo na gikinyira deputy president na agiakirwo nyumba na muturire wake ni urikitie gucenjia na njira nene na tugagucokeria ngatho ni tondu wa support iyo. Ngai ni atutithite gukorwo tugika story ingi ni tukwenda kurikana ta story ya Cucu Phyllis uria twakorire nake ena ruo ruingi muno na thina muingi muno na ni twahotire gukorwo tukimucerera na tukihota gukorwo tukimwakira nyumba na umuthi uyu turarie nawe Cucu Phyllis aikarite maisha mega ni arungarire ni athakarire na maisha make ni marikitie gukorwo magicenjia na ni tukwenda gugucokeria ngatho ni tondu wa support iyo rikitie gutuhe. Ni tutete gukorwo tugicerera andu ingi muno marwarite kundu ngurani na we ukaheana support na ugakorwo tukimateithia na njira imwe kana iri ingi. Twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu we uhutagio na ukauta kindu giaku nigetha tukorwo tugisupport andu aya mena mathina ngurani na makota gukorwo makiyumiria na njira njega. Ici ni ikuhi ni turiga gukorwo tugika rugano rwa mwanya muno rwa ngoro, rugano rwa Cucu Elena na tuikumenyithia ni ati Cucu Elena ndari na gitanda ndari na nyumba kwa magathi na kwetukira support yaku ni tote uko tukigerio tuko tukimprove utoro wake na nginya hau tukinyite nginya hau turi ni turahota uko tukimwakira nyumba yake na ona mwanake wake no tukumwakira koguo thutha wa kahinda gatari kunene ni tukuhingura nyumba igiri imwe ya Cucu Elena na imwe ya mwanake wake kwetukira support yake. Ucio ni undu wa magegania na wa mwanya muno no ra tuthite na mboko twika tuta channel eno nigetha gucenjia miture ya andu ingi o tora kwahoteka. Ngai ni atuteithitie tukahota gukorwo tuwina our health show ya tukorwo tugika na Karo your health coach na andu ingi muno makoretwo magitwariria uria makoretwo magiteithika kwetukira tabarira ici turakurehera na ni promise itu ati ni tuguthi na mboko tukigeria gutigira ni twakurehera na njira yerekereire na uturo waku ni wathi na mbere ukorwo gicenjia kwetukira support ira thi na mbere ukorwo gituhe twagucokeria ngatho cia mwanya muno. Kwina tabarira ingi nyingi muno turehariria gukorwo tugifanga nigetha gutiga ni twakurehera na njira yerekereire no tuguthi na mbere na guguteithiriria gukorwo tugikinyiria andu ngurani tukirehe andu mena mawoni ngurani nigetha gutigire ati we kiu urenda ni wakorwo gikiamukira na njira yerekereire. Tukwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gutukinyithia hau tukinyite. Now we have 40,000 subscribers. Now our target is even more than 100 subscribers. Thutha wa mwaka uyu tanathi ni tukuyoka ni uguthi na mbere na gutu support nigetha gutigira ni twakorwo tukionekia twikinyaniria kioneki kiu. One of the best thing ikoretwo gitukenia muno especially ikoretwo kigenia ni ko tukiona miture ya andu igituika ya gucenjia. Hinde twambagiria channel eno undu mwe wari ihoya ria twakoretwo tukihoya Ngai nya tuteithie tukorwo tukiambiria channel ikuhota gukorwo igicenjia miture ya andu ingi tora kuhoteteka. Tukoretwo tukiingira mashinani-ini na tukona maruo maria andu marakorwo makigerera moritu maria andu marakorwo makigerera na tukahota gukorwo tukimacenjia na njira yerekereire na tukahota gukorwo tukiomonithia uria mangihota gucenjia na uturo wao tuike wa guthi na mbere ukorwo kigaruka. Tugacokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gutuika muthingi murumu wa gutunyita
nginya hau ugo tuthiete na mbere gukorwo tugikinya na no tukwenda gukuria woni waku undu ungienda maundu maria ungienda to improve maundu maria ungienda tukorwo tugika nigetha gutigira channel eno ni yatuika yaku nigetha gutigira channel eno ni yathi na mbere gukorwo igikuguna na njira yerekerire na gutigira na channel eno ni yakorwo ikihutia miture ya andu ingi muno nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira. One of the dream twinayo tutanahinga mwaka uyu ni turahoya Ngai atuteithie thutha wa uko tukigira mashinani ni tuonete andu mena mathina maingi muno andu mena moritu andu mena matari na gya kuria kwina kundu turathi tukona nginya kundu marwarite mena jiggers na ni tukugeria na njira imwe kana iringi uko tukimateithiriria kwina andu angi muno matakoragwo ona makiona gya kuria na riu ni ihoya ritu ati Ngai atuteithie korwo kwahoteteka mwaka uyu tanathia tucere andu ngurani tuhote gu support timu ngurani getha andu acio mako magirutwo mathina maria menamo na ningi corona kwahoteteka tungigio na irio cia kuhe andu tacio tuingire mashinani nigetha tukorwo tukihe family icio cirigwa cina mathina ma irio tukorwo tukimateithia na kumahe irio nigetha gutigira ati nitwamaruta thiini wa mathina maria me thiini wamo. Ngwiraga maita maingi muno gukorwo ati nduri na thina ti kuga andu ingi matiragerera mathina-ini na gukorwo ati we no imire thina-ini ti kuga ati kwina andu matari mathina-ini uguo ni kuga haria we wari hena mundu uriho uragera maundu macio muthenya umuthi na nikio tukwenda gucokeria ngatho cia mwanya. Ni ngwenda ningi kwe mweke uyu gucokeria ngatho mundu o wothe tweka story woya kanya gake akaruta kindu giake nigetha gutenjia miture ya andu aingi otoria kwahoteteka tugagucokeria ngatho cia mwanya muno nondu mwe tukwenda gu promise na njira ya mwanya muno ni ati any coin ini mbeca kindu oro giothe ungiheana kigi guteithia mundu nigikugwa moko-ini mega na nigigutuika gia guteithia andu acio undu mwe hoyaga Ngai na ngathaitha Ngai muno na maita maingi muno ngoragwo ngihoya Ngai nigetha tutuike ehokeku nake Ngai atuike wa gutuyokera maundu manene nigetha tute gucenjia miture ya andu ingi muno. Tukiambiria channel eno heno undu mwe ndakoretwo ngihoya Ngai tutikambirie channel iyukorwo irio ya wa kawaida channel ete gucenjia miture ya andu ingi muno channel ati twameiga haha nigetha ithu tutuike guteithika muno no we are here nigetha tukorwo tugicenjia miture ya andu ingi muno nigetha nake Ngai atuhokere maundu manene. Undu mwe wago no wa mwanya muno tungida kuhoya even a coin ona thumunio nemwe ungiheana ni gukinyira mundu ucio tondu ithu ni twende gukorwo tugicenjia miture ya andu ingi muno na ni tuya ati Ngai atuyokeire kaundu rwaka kanini tu nigetha atuyokere maundu mamwe manene muno magoro muno na nikio turakwira ni ati ugithina mbe na gutu support ura support andu ingi muno nigetha mahote gukorwo magitransformika na njira ya mwanya muno nigetha mahote gukorwo magicenjeka miture na njira ya goro muno nigetha tuhote gukorwo twikinya hau tukinyite. Ngikuhe karugano kanini muno ende ndambagiriria channel eno ndarigitwo ngwambiriria na njira hana atia na nidarigagwo tukumiambiriria turorete naku na tuthiite naku no ndatikire opportunity ya kuhoya Ngai nigetha andeithie na hingurire njira nigetha tute kuhingura channel ikuhota gukinyira andu ingi toria kwahoteteka na thutha wa kuhoya kwa hinda inene we I remember thutha wa kuhoya I was fasting for 21 days na twigatagati-ini ga fasting ndahurirwo thimu ni a very good friend of mine na thutha kuhurira kinjuri hihi ni ukoragwo wina idea ya kwambiria YouTube channel na ngimwira ni ngoragwo ndinayo but give me time ongithina mbe na mahoya ngira Ngai andeithie athina mbe na kundeithia nigetha ituike ya kwambirira na njira ya mwanya muno. The second week mwanake ucio akihure na kijuria are you still interested na hindi ndonire ni arapushugo na rimwe ria rihoya riakwa ria Ngai gucokeria nigetha tuko tukiambiria channel eno ngiona ni wega himbirie mweke ucio nigetha tuhingure channel iyo. Can I surprise you thutha wa kuhingura channel eno thutha wa within a week tondu oguo ndiga yari na subscribers like 400 within a week nitwakinyitie subscribers ira mendekanaga ni YouTube 1000 so guo thutha wa wiki imwe tugikorwo tugikinyia 1000 subscribers tugithie wiki igiri ithatu guo tugikinyia 5000 subscribers tugithie mweri umwe tugikinyia 10000 subscribers tugithie mieri ina tugikinyia 20000 subscribers ucio ni undu wa bata na wa goro muno na kuona Ngai agicenjia miture na njira yerekereire. One of the testimony ngenda gukuhe ni ati rugano ruria rwa mbere rwa channel eno gwika rwa mundu kiumbe ni rugano rwa social wa Gikandu
And I can imagine rugano rwa Cucu wa Gĩkandu nĩ ruo rwatũmire channel ĩno ĩtuĩke ya kũmenyekana na njĩra ya mwanya mũno na njĩra ya goro. Reke ngũcokie na thutha, nĩ ndahoya Ngai atũhe mũndũ wa kwambĩrĩria channel ĩno, ndiarĩ na kamera, ndiamenyaga ũrĩa yambagĩrĩrio na ndiamenyaga ũrĩa gũthiĩ, na Ngai nĩareka tũhingũre channel ĩno na nĩ twamĩhingũra within a week nĩ twagĩa 1000 subscribers, within 2 weeks nĩ twagĩa 5000 subscribers. Rugano rwa mbere rũrĩa twekĩrie nĩ ruo rwatuĩkire the hit rwĩ rwa mbere rwa channel ĩno. Nĩ tweka Cucu wa Gĩkandu program nĩ athiĩ kwĩruto ikiume na njĩra nene mũno na ĩgĩtuĩka ya gũkũra na njĩra ya goro na ya mwanya mũno. Ndenda gũkuonia atĩa ũrĩa Ngai arutaga wĩra na ũrĩa Ngai arutaga wĩra na njĩra ya magegania. Atĩ kwetũkĩra merio tũkwenda twambĩrĩrie channel ĩno nĩ tũtete gũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno tũrĩa kwahoteteka. Na one of the maũndũ marĩa tũngĩtĩra ta channel ĩno nĩ kwĩna andũ maratũhũrĩra nĩ ũcenjetie mĩtũrĩre itũ, nĩ mũkoretwo mũgĩtũteithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Andũ acio tũkorwo tũgĩcera mena mathĩna tũkamateithia. Ũcio nĩ ũndũ wa goro na wa mwanya mũno. And today thutha wa kahinda gatarĩ kũnene we have 40,000 subscribers. Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai gwĩkĩte ũguo, na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩho tũkinyithĩtie, na no tũkwenda gũcokeria ngatho cia mwanya we fan witũ, we ũtwĩroragĩra na we ũkoragwo ũgĩtwĩhoka na njĩra ya magegania, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. One of the thing tũkwenda gũkũassure atĩ channel ĩno yambĩrĩirie kũhetũkĩra ũteithio wa Ngai, na kĩu Ngai endete twambĩrĩrie channel ĩno nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Nĩ gĩgũkinyanĩra na Ngai atũme maũndũ mothe matuĩke ma kũgacĩra na ma gũkinyanĩra na matuĩke ma gũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno. Nĩkĩo tũrathiĩ na mbere tũgĩcokeria ngatho, tũgĩcelebrate gũkorwo twĩna 40,000 subscribers. I know soon and very soon we are hitting 100 kwa ihinda rĩtarĩ kũnene, na kũhetũkĩra we ũteithio waku ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũgĩtũteithia. Nĩ atũte gũkorwo tũgĩkinyĩra andũ arĩa aingĩ, no hote gũkorwo ũgĩshare channel ĩno kũrĩ andũ aingĩ mũno, kũrĩ arata aku, kũrĩ andũ arĩa me hakuhĩ, angĩkorwo nĩ gũteithagia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũthiũrũkĩrie ũguo. Na kwĩna andũ makoretwo makĩnjarĩria kuma nja ya bũrũri makanjĩra nĩ marageria gũkinyĩra andũ aingĩ mũno nĩgetha tũkorwo tũkĩararamia kĩondo gĩkĩ nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũkinyĩra andũ aingĩ mũno o ta ũrĩa kwahoteteka. Tũkwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya. Ũyũ nĩ Ngai wĩkĩte ũũ, maya nĩ mawĩko ma Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa tweka story na ciacenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ, tũkĩra Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega na nĩ wega. Na ũndũ ũmwe tũngĩenda gũkũassure nĩ atĩ kĩu gĩothe ũngĩtũnengera nĩgetha gĩkorwo gĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ, ona thumuni ona ĩmwe gũtirĩ ona kĩngĩũra nginya gĩtuĩke gĩa gũteithia andũ arĩa mabangirwo gũteithio, nĩgetha gũtiga nĩ twakorwo tũkĩmateithia na njĩra ĩmwe yerekereire na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Mafans maitũ, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, no tũgũthiĩ na mbere gũtũkũrehera tabarĩra nyingĩ mũno, na kwĩna andũ aingĩ mũno marakorwo makĩnjĩra no mende ona twĩke rũgano rwakwa niĩ mwenyewe. Nĩ tũgũbanga mũthenya ũmwe na nĩgetha ũkorwo ũkĩrũigua na njĩra yerekereire, nĩgetha tũte gũkorwo tũkĩmenya kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrathiĩ na andũ arĩa tũrabanga gũkorwo tũkĩhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno mũndũ wĩtagwo Ken ũrĩa twambĩrĩirie nake channel ĩno harĩa ĩrĩ, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Today now we have our editor etagwo Charles Kahari ũrĩa ũtigagĩrĩra tabarĩra ici nĩ ciakinyĩra, hingo ciothe nĩ ciagũkinya na njĩra yerekereire, nake nĩ tũkũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtuĩka an instrumental na njĩra yerekereire. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũcio nĩ ũkorwo akĩruta mawĩra marĩa me maingĩ. Karo your health coach, hau tũkinyĩte, Karo nĩwe tũrehagĩra tabarĩra cia health, na tũkwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kwĩrutagĩra oro mũthenya wa Tuesday akaheana program na akorwo agĩtũthomithia na njĩra njega, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Without forgetting Dr. Kibe Inyathio, nĩ aranĩirie na ithuĩ na akaiga nĩ kwenda tũthiĩ na mbere gũtuĩka program nyingĩ mũno, na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Kwĩna andũ aingĩ mũno mapatinĩte na ithuĩ na magakorwo magĩtũ-support nginya hau tũkinyĩte, na tũkũmacokeria ngatho cia mwanya mũno nginya we na arĩa angĩ, nĩgetha gũtigĩrĩra channel ĩno nĩ yahutia andũ aingĩ mũno na nĩ yacenjeria andũ mĩtũrĩre na njĩra yerekereire. Mafans ma Kenya na kwĩna mafans mangĩ a diaspora angĩ maigaga mathiaga handũ magaikara me gĩkundi na magekĩra programs, tũkamacokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na njĩra ya mwanya mũno. Na kwĩna andũ aingĩ mũno maigĩte angĩkorwo tũgũthiĩ na mbere tũgĩcenjia mĩtũrĩre ino ya andũ aingĩ nĩ megũthiĩ na mbere magĩpartner na ithuĩ, na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũcokeria ngatho, and we are trying our best gũtigĩrĩra atĩ nĩ twaruta wĩra ũcio mũtũhete na njĩra yerekereire. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno, thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩsubscribe, ũgĩshare na ũgĩcomment. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũsupport na njĩra yerekereire. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega, Ngai agũtungatĩre. Nĩkĩo njugaga ngĩrĩkĩrĩria, our tomorrow must be greater than today. Ngũgĩ wa Karanja MC TV nĩ gũthiĩ na mbere kũgĩkinyĩra andũ aingĩ tũrĩa kũhoteteka,
na tugacokeria ngatho cia mwanya muno kuri Ngai ni gutukinyiria ho tukinyithitie. Asanti, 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 asanti. Thank you.